Geithĩka mũno mwĩroreri witũ gũkũ gwa T1 TV. Ũmũthĩ twĩ mwena wa Joska Kamuru, handũ hetagwo Bahati Stage, hau nĩho tũrĩ. Na ti kũngĩ tũrĩ, twĩ kwa mũndũ ũgwĩtwo Apostle Isaia wa Banana, tũgĩ celebrate ũhoro wa kanitha wake wĩna ũkũrũ wa mwaka ũmwe, kũrĩa okire kuma after kuma Banana, gũkũ rĩu nĩkuo okire mwena wa Joska, ena kanitha mũnene mũno na ũmũthĩ nĩguo ũkũninaga mwaka ũmwe. Na rĩu ndĩrenda kũmũrehera mũndũ ũgwĩtwo Apostle wa Isaia wa Banana atwĩre maũndũ merĩ matatũ kũringana na kanitha wake na kũrĩa akiumĩte. Geithĩka mũno mũndũ ũgwĩtwo Apostle. Nĩ ndageithĩka mũno. Yes. Na nĩ wega nĩ gũka kwanyu. Karibu. Na mũrĩ anyite ũgeni gũkũ. Kanitha witũ wĩtagwo Lamb Church of Christ. Lamb nĩ kũmaanisha Lord Almighty Outreach Ministry. Na twĩ haha Joska, o haha Joska taũni-inĩ, Bahati stage. O wakinya Bahati Hospital nĩ ũkuona na nĩ ũgũikũrũka na gacĩra ke hau ũke nginya kanitha-inĩ, nĩ ũkuona kĩbaũ gĩa kanitha. Na tũkoragwo kuo mũthenya wa Friday, tũgatungatĩra andũ, tũkamahoera arĩa ũngĩbatara mahoya, ũngĩbatara kwenda kũmenya ũhoro wa mũtũrĩre waku, tuonaga andũ mũthenya wa Friday. Na Sunday no tũgĩthomaga gũkũ, niĩ nĩkuo thomaga nĩ rũciũ, no ona kanitha cingĩ citũ no irathiĩ na mbere, no kanitha wa Ram Church of Christ Joska Bahati Stage nĩguo tũra celebrate mwaka ũmwe kuma twakinya Joska. Wow. Yes, koguo tũra celebrate kanitha wa Ram Church ũkĩnina mwaka ũmwe kuma moka gũkũ Joska. Nĩkĩo rĩu ũmũthĩ gũikarĩte ũguo mũrona gũkũ nĩ kũgemu mũno eroreri aitũ, na no twende kũmenya atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Apostle Isaia wa Banana, ũyũ nĩguo kanitha wa mbere kana wĩna kanitha cigana? Kanitha nĩ nyingĩ, tondũ twĩna kanitha nginya Mombatha, twĩna kanitha Lamu, twĩna kanitha Kenya, twĩna kanitha kũndũ kũingĩ, no rĩu ũyũ nĩguo kanitha ũrĩa niĩ ngoretwo ngĩthoma kwa mĩaka ta 15 ngoretwo Banana, no rĩu ndĩroka gũkũ Joska kwambĩrĩria kanitha ũngĩ mwerũ, no kanitha wa Banana ũrathiĩ na mbere kũrĩa atungatĩri arĩa maũtongoragia marĩ othe witũ. Koguo rĩu kanitha we gũkũ nĩkuo andũ moka Sunday? Andũ moka Sunday nĩwe marĩkoraga? Nĩ niĩ marĩkoraga gũkũ Matirĩkoraga Joska. atĩ pastor ũngĩ. Wa ũndũ ũcio nĩ ũhoro mwega mũno mũno, na no twende kũmenya atĩ kuma mwoka haha mwaka ũcio mũgima rĩ, mũkoretwo kanitha ũgĩthiĩ na mbere atĩa? Nĩ gũkoretwo na any challenge kana nĩ ũgĩkoretwo ũgũtwarithĩtie atĩa na njĩra nguhĩ? Ũndũ wa mbere tũngiuga Ngai nĩ akoretwo e mwĩhokeku na tũmũcokerie ngatho. Nĩkĩo tũramũcokeria mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ atũkinyithĩtie mwaka ũmwe. Tondũ gwĩ kanitha ciambĩrĩirio mwaka ũcio wathirire na nĩ ithirĩte. Kũrĩ andũ twarĩ nao hĩndĩ ĩyo, rĩngĩ ahunjia amwe na rĩngĩ magĩkorwo matarĩ ho. No ithuĩ Ngai nĩ atũhugĩte muoyo na tũgagĩcoka tũgagĩkorwo kũrĩ ona andũ arĩa atũhete arĩa tũratungatĩra, na agacoka agakorwo agĩtũrutĩra andũ. By the way, andũ nĩ maumaga nginya Mombatha magoka ũtungata gũkũ. So Ũhoro ũcio nĩ ũhoro mwega. Na amwe manjĩraga manyona Facebook, angĩ manjĩraga nĩ namba mahetwo, tondũ ndikoretwo ngĩthiĩ kũhunjia TV-inĩ, tiga no ngorio rĩu ngũcoka kwambia rĩngĩ gũthiĩ kũhunjia gĩtv-inĩ. So amanjĩraga namba mahetwo nĩ mũndũ wanona kĩama, nĩ mũndũ wokire ngĩmũhoera, nake akahe namba mũndũ. So ngoraga mũthenya wa Friday ndĩna andũ a kũndũ tofauti tofauti, ngakora maumĩte Tara, arĩa angĩ maumĩte all the way from Rwaka, arĩa angĩ maumĩte Ruiru, maumaga kũndũ na kũndũ magoka huduma o gũkũ. Koguo kanitha Ngai nĩ ekĩte wega na nĩ ũkoretwo wega kwa ihinda rĩu rĩa mwaka ũmwe. Mwaka ũcio ũmwe rĩ, ndingiuga Ngai nĩ akoretwo e mwĩhokeku. Wow, ũcio nĩ ũndũ mwega mũno mũno. Rĩu ũngĩenda kwĩra andũ atĩa? Tondũ ndĩrona andũ gũkũ nĩ akenu, acirika nĩ akenu. Nĩ twakora sherehe nene mũno gũkũ ĩrugĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Apostle wa Banana, Isaia wa Banana, nĩ kũruga na nĩ tũkũrĩa gũkũ na nĩ tũkũnyua. Koguo nĩ andũ meharĩrĩirie mũno na tũrona ena backup nene mũno ya acirika ake. Koguo ngwĩciria nĩ ũkoretwo wĩ mwega na no twende wĩre arĩa makwĩroragĩra na arĩa makũrũmagĩrĩra kaũndũ. Andũ arĩa othe mũnũmagĩrĩra rĩ, reke ndĩmwĩre kaba kwĩhoka Ngai na ũmenye Ngai ũrĩa wĩhokete, tondũ matukũ-inĩ maya tũrĩ nĩ matukũ ma ũgwati, nĩ matukũ andũ metukanĩtie, nĩ matukũ andũ mekĩte maũndũ maingĩ. So o kũu ũrĩ rĩ, etha kanitha wa ma na roho, kanitha ũrĩa ũrarũmĩrĩra mũtaratara ũrĩa warehirwo nĩ Jesu Kristo, tondũ Jesu Kristo okire gũtũkũra ũkombo-inĩ, tũtigecokia ũkombo-inĩ rĩngĩ, either ũkombo wa watho kana ikombo wa maũndũ o mothe. Na ndĩmere atĩrĩrĩ, na gaka nĩko ngũmatiga, angĩkorwo kanitha wanyu nĩ mũthomagĩrwo Maraki 3, menya mũtirĩ mũrakinya thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ. Wow. Aha. Maraki 3 ĩrĩa ya Maraki tithe, 3 ya yaragia gĩcunjĩ gĩa ũhoro wa ikũmi. gĩcunjĩ gĩa 10. Ehe. Na rĩu andũ a Ngai arĩa twĩkuo rĩ, tũtirutaga gĩcunjĩ gĩa 10 tondũ wa watho. Tũrutaga gĩcunjĩ ikũmi tarĩ gũcokia ngatho Nĩguo. na njĩra ya wĩtĩkio tondũ Ibrahim arutire tondũ ithuĩ tũhandĩtwo gĩtina-inĩ kĩa Melkizedeki. Melkizedeki nĩwe waheirwo gĩcunjĩ gĩa ikũmi nĩ Iburahĩmu. Jesu Kristo nake agĩũka agĩcokia, ũngĩthoma thĩinĩ wa Hibirania 7, agĩũka agĩcokia ũhoro ũrĩa warĩ na Melkizedeki. Rĩu tũtirutaga gĩcunjĩ nĩ tondũ wa watho. Ũngĩrutaga gĩcunjĩ nĩ tondũ wa watho, ũmenye no ũgũthira, ũmenye no ũkwĩgwatia mathĩna, tondũ weingĩria thĩinĩ wa kĩrumi, weingĩria thĩinĩ wa watho. Watho nĩ ũrĩ kĩrumi. Ona ũngĩgathiĩ ũkore kĩgongona gĩthirũrũkĩirio rĩ, na ndiendaga kwaria ndeto icio, ũkore kĩgongona gĩkĩrĩtwo ga fence, nĩ kũmaanisha marĩ o watho-inĩ ũrĩa wa tene. Harĩa mbere. Ĩ, hekĩrĩtwo ga fence kana gathirũkio na mbathia, marĩ o watho-inĩ ũrĩa wa tene. Ũngĩthiĩ ũrute sadaka yaku kana sadaka yaku kana gĩteithio kũu rĩ, wacoka warega gũtungatĩra kĩgongona kĩu rĩ, nĩ ũkũgwatwo nĩ kĩrumi na nĩ ũkumwo nĩ mathĩna thutha. No kĩrĩkanĩro kĩrĩa Jesu Kristo atũreheire gĩtirĩ kumwo nĩ thĩna thutha, nĩ kĩrĩkanĩro gĩa gũtũrathima, nĩ kĩrĩkanĩro gĩa tha, nĩ kĩrĩkanĩro gĩa ũtugi. Toguo we ũranjĩrorera o itũra rĩrĩa ũthiaga, etha kanitha wĩna ũtugi wa Ngai, kanitha marahunjia ũhoro wa tha na ũtugi wa Ngai, no ti ũhoro wa watho. Na tha ici nacio no mũhaka iringithani na rĩrĩ, nĩ kwenda kwĩra mwĩroreri ũguo, ndĩmwĩre kaũndũ gaka, ndĩmwĩre atĩ harĩ magongona merĩ ma bata, igongona rĩa ũbatithio rĩngĩkorwo rĩagĩrĩirwo na igongona rĩa kũrĩa gĩathĩ. Angĩkorwo kanitha wanyu nĩ ũhũranaga na ũhoro wa kũrĩa gĩathĩ kĩa mwathani, kanitha ũcio mũtio mwĩ thĩinĩ wa ũthĩnjĩri ũrĩkũ, tondũ ũthĩnjĩri wa Melkizedeki nĩ waheanaga ndibei na mũgate, ti juici. Ndibei Ti ĩrĩa ĩna juici. kawaini. Ĩ, ti juici, ndibei na mũgate, ti juici. Kĩu nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa twacokirio. Andũ manyue kena korũrũ kanini. Kĩu nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩu nĩkĩo twacokirio. Kandibei kena korũrũ. Kĩrĩkanĩro kĩu nĩkĩo twacokirio nĩ Jesu Kristo, kĩrĩa kĩa Melkizedeki. Na no hĩndĩ ĩmwe, hĩndĩ ĩrĩa ndĩrĩ na kanya rĩ, ũrĩa njĩta gũkũ mũtambo-inĩ ũyũ wanyu, Nĩngũgwĩta gũkũ. Njoke ndarĩrie andũ kĩrĩkanĩro kĩrĩa tũrĩ, tondũ andũ aingĩ mena mathĩna, andũ aingĩ mena ndwari, nĩ tondũ igongona iria mathiaga rĩ, cirĩ thĩinĩ wa watho, na nĩ maremirwo nĩ gwathĩkĩra watho. Watho ũrĩa nĩguo ũramarĩa. Nĩkĩo andũ mena mĩrimũ mĩthemba mĩthemba, nĩkĩo andũ matarahika, tondũ watho nĩ mũritũ mũno, na watho wa kũwathĩkĩra wĩ wothe nĩ ũkũrĩaga. Wow. Rĩu twenda gũthomithia andũ matige kũrĩagwo nĩ watho. Yes. Nĩ twaigua ũhoro ũcio, na nĩ twaigua niĩ tani nĩ ndanyita kĩndũ itaroĩ. Ũhoro ũyũ nĩ ndĩrĩkoragwo ngĩciria kerĩ andũ arĩa mekĩraga fence harĩa kĩgongona. Ũkamenya mũrĩ o thĩinĩ wa watho. Tũrĩ watho. Hena handũ mũtangĩkinyanga. Ĩĩ, twĩ kaũkombo-inĩ fulani. Nĩkĩo twĩkĩrĩirwo. Wekagĩra ũguo watho ũcio nĩgetha kuonania nĩ watho, nĩkĩo gwathirũkagĩrio kĩgongona, kuonania mũtirĩ mũrauma thĩinĩ wa watho wa Musa. Yes, mwĩroreri wa kigwa, tũkĩaria na mũndũ ũgĩtwo Apostle wa Banana, na nĩ akorwo agĩtwĩra maũndũ merĩ matatũ, na twakorwo tũkĩnyitĩra o tũmaũndũ twĩrĩ, na nĩ akorwo agĩtũteithia mũno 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 makĩria. Ngwĩciria onawe nĩ wamenya kaũndũ ũtaroĩ, atĩ andũ moime ũkombo-inĩ kana ũkombo-inĩ wa watho. Wathiĩ kanitha wĩna ĩbensĩtwo harĩa mbere, ũkamenyaga ndĩrĩ ĩroima ũkombo-inĩ. Ũkamenyaga wĩ muohe. Wĩ muohe. We ũthire kanitha kuoho handũ ha kuohorwo. Ũkamenya wĩ muohe. Tondũ wohetwo nĩgetha rĩrĩ ũhanage ta ũratungata kĩgongona kĩu kĩa hinya, no kĩgongona kĩa Jesu Kristo tũtitungatagĩra na hinya, tũtungatagĩra nĩ tondũ wa kwenda. Amen. Amu Jesu okire gũtũthengeria watho na kĩrumi nĩgetha tũthiĩ na njĩra ya gwĩtĩkĩrĩka nĩ rũcio tha ona ũtugi, gwĩtĩkĩrĩka tha ona ũtugi, no ti tondũ wa watho. Ngai twamũrathime na monekane. Cokera hau rĩngĩ hakũnyua kandibei no ti juice. Ĩ, tondũ rĩu andũ aingĩ kũrĩ ahunjia aingĩ nĩ Hau nĩ magũrũkire. ndaigua ta hena kiugo. Ahunjia aingĩ nĩ magũrũkire, mageciria Jesu, hĩndĩ ya Jesu gũtiarĩ maĩ, makeraga andũ manyue maĩ. Mageciria gũtiarĩ juice. Thĩinĩ mageciria gũtiarĩ juice, mageciria gũtiarĩ cai, makera andũ atĩ no ũrĩe gĩathĩ cai. Aca, Ngai akiuga nĩ gĩkĩ rĩ, tiga gũkarani nake. Tiga kũhũthĩra juice. No ta ũrĩa ũrakora atĩ no rĩu ũguo mareka, no toguo andũ magarũrũkĩte, no ta ũrakora mũirĩtu akiuga kwenda kũhikio nĩ mũirĩtu, mwanake akiuga nĩ ekwenda kũhikio nĩ mwanake, the same same thĩinĩ wa gĩathĩ noguo andũ maragarũrania makahĩngĩca andũ, tũkaga gwĩka ũrĩa Melkizedeki ekaga, na twĩrĩtwo tũtuĩkĩte, we have become the priest in order of Melchizedek, not in the order of Aaron. Wow. We ndũkuga kanini ti koru ta mũbea. Ndakwĩra kanini ti koru, ndakwĩra kũnyua ndibei it is very biblical. Ona maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, Jesu rĩ, ndũkũnyua. Aca. No ikũrũkia mũgate. Jesu maandĩko maugaga atĩ athire kũhanda mũthabibũ igũrũ. Na wakũra rĩ, ithuothe no mũhaka tũkanyua ndibei ya mũthabibũ ũcio. Na nĩkĩo twĩkaga gũkũ thĩ ĩkĩgerekanio ĩkĩgerekanio tũnyuaga ndibei gũkũ thĩ tũgĩta thakame ya Jesu Kristo ĩkĩgerekanio atĩ twathiĩ kũrĩa igũrũ mũtĩ ũcio Jesu Kristo augire nĩ agathiĩ kũhanda onaguo nĩ tũkanyua ndibei yaguo. Amen. Yes, korwo ũkĩgeithia andũ aya na ũkĩmaigĩra ũhoro eroreri nĩ tũgwĩta mũndũ ũgwĩtwo Bishop Isaia wa Banana na rĩu twĩ mwena wa Joska kwa ndagĩka ĩno tũraria na ithuĩ tũgĩ celebrate kanitha wake wa Ram Church nĩkuo tũrĩ mwena wa Joska no nĩ tũkũmwĩta mĩtambo-inĩ itũ ya T1 TV nĩgetha atũhe ũhoro ũcio wega tondũ nĩ ndaigua ena ũhoro no no gũtũhutĩria aratũhutĩria nĩ tũgũka kana tũmwarike kũrĩa gwitũ mĩtambo-inĩ atũhunjĩrie makĩria na atũrute tondũ nĩ ndaigua ena ũrutani enaguo na nĩ wa njaka mũno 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 makĩria mũndũ ũgwĩtwo Apostle reke ngũhe kanya gaka ũkorwo ũkĩra andũ aya kaũndũ ka Gũtirĩ ũndũ ingĩmera tiga ndĩmerire marathimo Amen. o kũrĩa mũndũ arĩ Ngai amũrathime Ĩĩ. ũrĩa ũtarĩ thayũ Ngai amũhe thayũ Amen. ũrĩa wĩ wĩra-inĩ wake ndakainũke moko matheri Ngai amũhe customer Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu. Barikiweni sana. Amen. Thank you. Amen.